Joe Nyoto niwe ugakorwo akirirukia tigiti wa kiama kia UDA kaunti-ini ya Murang'a kihitahitano-ini gia gwetha giturwa gia seneta ithurano-ini nene cia kibururi thutha wake kuiguanira na ateti angi atatu. Ni ngukorwo ngithie na mbere na ni ngoca Ngai muno nundu wa horo ucio ngihuranira giti gia seneta wa Murang'a County na tigiti wa kiama gitu kia UDA. Kamau Mutuota ni umwe wa aria meyeheretie kihitahitano-ini giki na kwiheana kuhurira ndebe murunawe wa UDA akiuga itua riri arikinyaniirie we kiumbe indi ti kuhinyiririo ni mundu kana kiama. Tiri handu hahuthiritwo hinya kana mbeca kana kindu kingi mundu angicia kingituma mundu eherere. Riciria riakwa roimanire na wendi umwe wa kiama kumenya kwina thu cia kiama gitu ciikirite hinya ati muthenya wa nominations uraikaingira nominations itu muthenya wa nomination ukone gwakwa muthenya wa guthukia kiama kia UDA. Ni maraiguithaniirie gutiganira mundu gwitwo Mutuota ngatho cia mwanya tondu ni aretikirire kumira kiharo na aracainira mundu gwitwo Senator Joe Nyoto amugaithiriria thie na mbere kuhuranira giti kiu na Mheshimiwa Mutuota aretikira ati we are stronger together. Aingi aria meyeheretie ni Mburu wa Macharia na Helen Kigia no rio thameire kiama-ini gia Farmers Party. Helen kuringana na uria hihi aronire ihenya rithiite ni aronire eherie githurano-ini gitu kia UDA kwoguo tutire nake. Acio angi meherete andora mari iguru ari nie ndi Kamau wa Mutuota na Joe Nyoto. Ikinya riri ria kurehe uiguithanio kuri ahuraniri iturwa ici rikinyaniirio kuona maugite kuri na waro urabangagwo gukungio hindi ya ithurano cia wamurani. Ni tuyura marabangite gukaneka mweri 14 especially na ite ici nene thini wa nominations na yo turamenyire ni mararukana interfere na turagia na intelligence uria mendete gwika. Atongoria ya maugite ni megukorwo na ihinda riega ria gwethera munini wa president kura cia giturwa gia president. Ithuothe tuiguithanitie ati niguo tugie na mathaa maiganu ma kwethera president witu ra turenda wa gatano deputy president tugikira campaign ite citu na muno makiria Mheshimiwa His Excellency the Deputy President William Samoei Ruto uria ariwe urahuranira giti uria ariwe party leader na urahuranira giti kia president wa Republic of Kenya. Ona giturwa-ini kia ugavana kaunti-ini ya Murang'a kiama kia UDA gitigatabania ithurano cia wamurani undu umwe na iturwa cia ubunge cia Kandara, Maragwa, Kiharu na Gatanga. Na nitoi Ngai agikanateithia Senator Nyoto ni agatuika senator na ni akaruta wira munene muno wakorora thirikari ya UDA ya Murang'a County yahitia ikarutwo mahitia tondu ni mundu wina ucamba wa kumiruta mahitia. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.